Mĩhang'o ya Onjoria nĩrĩkĩtie gũcokereria mĩena ĩmwe ya GROGON. Mĩhang'o ya gũkĩria imwe cia ngari iria ciathererio nĩ maĩ igĩthiĩ na mbere. Kuria mũiyũro wa maĩ ũrarĩ mũingĩ, Onjoria no marageria kũruta maĩ marĩa makunĩkĩte thitoo ciao ngoroba ya rungu. Makiuga ĩno nĩ thikũ ya gatatũ makĩgeria kũruta maĩ maya na matirĩ marathira. Maĩ maya twanjire kũmahũra kuma ũtukũ wa kuma Saturday makoretwo makĩhũrwo. Ona thaa ici nĩ ũgũthiĩ wone generator icio cirurumĩte kuma Saturday nginya thaa ici. Na maĩ macio na matirĩ ona marathiĩ even 2%. Iria cithũkangĩte nĩ cia mbeca nyingĩ ta maradiator mothe mena maĩ. Marauga thũgũrĩ ya indo imwe cia spare nĩ terĩkĩtie kũrũgama, kuona imwe cia nduka iria nene nĩcio hutie na makirima injini, gia na indo ingĩ cia rungu rwa maĩ thitoo-inĩ ici. Niĩ nyendagia mainjini na gia na indo ciothe mechanical na ciothe ciĩ kũu rungu cikomeirwo kũu. Gũtirĩ kĩndũ tũraruta ona kĩmwe. Ona ũrĩkũ na mũndũ wa kanjũ, governor, CS, tũtirĩ tũrona ona ũrĩkũ na National Disaster Management Authority ndĩrĩ ĩroka gũkũ. Amwe maratũtarĩria marecũrania mekwambĩrĩria kũ, makaga anja, marora hathara ĩrĩa ĩmatũngĩte. Rĩu rwako tene rĩ, rũgĩcenjio harĩa rwarĩ. Rĩu rwathi mwena ũyũ ũngĩ rũkĩhũra maĩ. Rĩu tũrarũhũra maĩ, ti rĩa mbere. No rĩu indo nĩ rokĩte na maĩ maingĩ mũno. Ũndũ iria ũngĩ okĩte kĩingĩria maĩ nduka-inĩ matiarĩ maingĩ ũguo mũno. Hathara yakwa ingĩtua ku estimate no njuge tondũ hĩndĩ ndakoretwo ndakora nĩ nduka njerũ tũrakoretwo tuoya, koguo nĩ tũragũrĩte nduka icio na goodwill na hamwe na gwaka na hamwe na stoko. Niĩ yakwa nĩ milioni 50. Tondũ nĩ mainjini, gia, kwĩna indo nyingĩ mũno. Na ni kila mtu mũndũ wothe andũ orona gũkũ ũguo. Ndona mĩbaibũ ĩno yothe nĩ ya maĩ. Kũruta maĩ kũu thĩ. Hoka nĩ macira gatagatĩ ka ene ngari iria ciakuirwo nĩ maĩ na makanika marauga nĩ maingĩ, kuona ti othe marahota kuiguana. Kama mimi mwenyewe hiyo sikulipwa juu sasa gari yenye tulikuwa tunaunda ilibebwa na maji hadi na huko chini kabisa. Mwenyewe kumpigia simu sasa akasema unajua mimi niliwaletea gari muunde. Hiyo ingine sijui. Thegia wa maya mothe marauga ndaraca ĩno ĩrĩa hũthĩkaga gũkũ gũkĩria andũ arĩa marathiĩ thoko nĩyo kĩhumo gĩa thĩna ũyũ, amu mũgĩko ũrĩa wĩ gatagatĩ nĩguo hingaga indo iria ikuĩtwo nĩ maĩ gũkũ maĩ magĩetha njĩra ĩngĩ na gũthiĩ kũrĩa biacara cia ndũire. Rĩu hamoka mĩtĩ ĩkaburokera ha. Yokire mĩtĩ mĩingĩ piũ ĩkĩrũgama ĩkĩburoku hau. Ona ĩrakuirwo ngũ ĩrarutagwo ira ĩkĩendagio ngũ. Maĩ macoka mothe thutha makarũgĩra harĩa na makarũgĩra igũrũ. Nĩkĩo niĩ kuhana ũguo. Marenda ndaraca ĩno yakwo werũ kana mũgĩko ũrĩa ũmĩgayanĩtie weherio, amu nokĩo kĩhonia gĩa thĩna ũyũ. Nĩ hathara ĩrĩa ĩtũngĩte Onjoria ya kuma gũkũ GROGON ya mamirioni ma mbeca, makiuga maraikara na maĩ nda rĩrĩa mona itu rĩa mbura, makĩũria thirikari yoke mateithĩrĩrie kũnina maĩ marĩa maihũire biacara ciao mahote kũnyihanyihia hathara ĩrĩa ĩrĩkĩtie kũhanĩka. Ngĩribotera Inooro TV kuma GROGON mũciĩ mũnene wa Nairobi, njĩtagwo Jenga Wambui.